Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũthamaki wa thayũ. Thengio nĩ gũtwarĩria na njĩra ndikuma atĩ mathĩna nĩ maingĩ marĩa tũkũgera ona tũgererio mũhuro wa riũa. Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ magũire kũrĩa gũtagĩrĩire, angĩ magĩcemania na nyoni, angĩ magĩcemania na riũa, angĩ magĩcemania na mahiga, na arĩa angĩ magĩcemania na mĩigua. No gĩkeno gitũ nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ mbeũ ĩmwe yagũire kũrĩa kwagĩrĩire na ĩkĩmera maita igana kwa igana. Ngai witũ ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Kristiano aya makorwo marĩ amwe arĩa mekũgwa harĩa hagĩrĩire na nĩ moko-inĩ maku. Marotuĩka gũtherema, marothegea, naguo wega waku Mwathani ũmariganĩrithie mũigua o ũrĩa ũthecaga mũndũ. Nĩ kũrĩ mathecagwo nĩ mĩigua ya kwao, nĩ kũrĩ mathecagwo nĩ mĩigua ya ũrata, nĩ kũrĩ mathecagwo nĩ mĩigua kĩwĩra-inĩ. No Ngai witũ Paulo oiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agire hinya we watuĩkire hinya wake, hĩndĩ ĩrĩa agire thayũ we watuĩkire thayũ wake. Nĩ twagĩgũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ Ngai gũtuĩka hinya wa arĩa matarĩ hinya. Ona mũthuri ũcio kwĩrĩirwo nĩ mũtumia wake, Ngai ũromũhe hinya. Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtuĩka hinya wa mũndũ wothe ũkũbataire. Nĩ kũrĩ maratwĩrorera Ngai witũ marĩ mathibitarĩ, arĩa angĩ marĩ mĩciĩ Ngai, harĩa hinya wao wagĩire tuĩka hinya wao. Na tondũ hinya waku no wonekaga harĩa hinyaru Ngai, tuĩka hinya wao no mateithie. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Weka mikono yako tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Wakati huu sitaki kuendelea zaidi ya hapo, nitarudi hapa kuwapatia baraka ili tuende nyumbani, kwa sababu leo Mungu ametupa wageni. Wageni ni baraka. Si wamekuja hapa na wakawa baraka kwetu. Mutiraja okeria. Liganiro ine meigwa, ero cionge aria tigana na muigwa. Ithe matiokana matũtwĩkĩra kĩrathimo. No twĩtue tũtinamona. Ithe ti atongoria itu. Tutia mathurire. Tutiekĩrire rĩthũ ciao na tũgĩkĩra t-shirt ciao. Na githe tutiatenganire na tũkĩdansi ũguo. Tareke nyone haya andũ maumĩte Kĩamba. Andũ a Kĩamba guoko igũrũ. Hau twena cũcũ maumĩte Kĩamba, harĩa twena mũtumia maumĩte Kĩamba, no ũngĩ umaga Kĩamba. Haya, andũ a Gatũndũ South matongoretio nĩ Miriam wa Mũthũngũ. Twai moko igũrũ andũ a Gatũndũ South. Aya, kwani nyinyi ni wengi aje? Praise the name of the Lord. Andũ a Thĩka, Thĩka. Thĩka nyinyi ni wengi. Ni mbunge mgani tuko naye hapa? Huyu ni MCA wa wapi? Anehede, urevanga. Amen. Simona hawa watu ni wengi. Kainyua gemuri yako. Kiambu, Naikuru, Meru, Western. Tuko nao si akina Baba Joyce wako hapa ni wa Western. Niko kugita na gweta Naivasha. Akolino Kimede. Kina Gofu Gwito. Asante.
Tuko hapa tumechanganyikana na tumetembelewa na viongozi wa nchi yetu, viongozi ambao tunawapenda. Kuna wale ambao wako katika viti vya kuchaguliwa na kuna wale ambao wanatafuta viti na ni haki yao kwa sababu ni wa Kenya. Kwa hivyo nafasi hii mnikubalie niwaletee rafiki yangu wa karibu sana, sio kwa sababu ya siasa. Sisi tulitoka mbali, na pia ni mwanzilishi wa JCM. Alikuwa anakaa hapa penye Helen amekaa. Anaitwa Koge Investor. Weka mikono yako pamoja, tukaribishe huyu kijana rafiki yangu. Na nie Koge nego kwera ciugo o iria ngwiraga ni ndikuhoyagira wega na gisiasa, ni nguhoyagira wega ta murata waku. Unajua ile safari tumetoka na wewe kwambiriria kuria mucie kwa nyina wa Koge kuja hapa, ile safari tumetoka kuma oriria ma wekiraga kofia kirafu nginya riu Ngai akurathimire ati ndikuonaga hwaini kundu na kumwe no tangeigirire kirafu ndungiarire. Na nie hindi yo niguo ndathiuruka guku na mikwanju ngiendagia mikwa. Mungu ametutoa mahali nie ona ingiurio haha na ya morio no njage kwaria maundu moteti, no nie tondu njikaraga Kiambu ni nguhoyagira na nikuo gwakwa, nawe utuike mundu mwihokeku. Wokire okira andu aya ni ugutuika Koge uroneka Sunday tuna igongona ria gucokia ngatho. Wewe wika ugatigira ni ndacokia ciana ta 10 cukuru nima ndiandiku yaba wikioke kamote. Kwa hivyo karibu sana, utusalimie alafu utumenyithanie na atongoria aria mokire gutugenera muthenya wa umuthi na nitugukena. Simpigie Koge makofi mengine mazuri ili asikie vizuri katika jina la Yesu. Karibu sana Koge. Tupigie askofu wetu makofi. Asante sana Askofu Bishop Ben wa JCM International, na hii ni kanisa la watu na ijiri bila huku. Thank you so much. Nimefurahi sana kufika hapa, na hapa ni nyumbani. Wejokite guku gutire ingiambia Cornelia ginyeri egi no gwete andu othe, most of them twambirie kanitha uyu nao na kugogecokeria Ngai ngatho. The brotherhood na aria mathithagiria muthikafu, asante sana. And my good dad mundu gwitwo Mofam na Mr Jenga ne twaragia muno na tugakarora maundu maingi. Tutikwenda kumuikaria muno ni tondu wa mathaa na mahinda. Hena andu tukire nao no ti othe mekumugeithia, koguo ni ngwenda aria mekurugama marugamire o hau mumone tumahurire rohi tucoke tugeithio ni heshimiwa aria matuikite heshimiwa na njira ya guthurwo na njira ya gwitikirika thiini wa icigo itiganite. MCAs aria twina rugamai, MCAs aria mokite, ucio etagwo MCA Susan aumite kuria Thika muhurira irohero wega. Uyu nake etagwo Mheshimiwa Joakim, mheshimiwa wa guthurwo kuria kundu gwitagwo Ngorifa. Ino ni tamu yake ya keri muhurira irohero wega. Twina muthuri wetagwo Joe rugama. Joe ni muhuri wa biashara, nake aruhuraga biashara guku Kiambu, onake muhurira irohero wega. Ndirona twina Mheshimiwa Ngaruia, nake ni akinya rugama. Ngaruia, asante sana, hurira Ngaruia rohero wega. Riu na gitio giki mujitekerie jete Mheshimiwa John Wajiko kuma kuria Kiamba, Mheshimiwa UDA 001. Hurira Mheshimiwa Kawajiko rohero wega nigetha ukena ke atugeithie nigetha twite Mheshimiwa uria ungi. Muhurira irohi agioka haha mbere akinye. Asante sana. Thank you. Hurira Koge rohero wega. Bishop Ben na mutumia waku na the House of Clergy ira twina muthenya wa umuthi na atongoria othe a kanitha wa JCM. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mwathani arogocwo njoera iguoko uguo. Asanteni sana. Thank you Bishop ni tondu wa gutwitikiria kigongona-ini giaku na gutuhe kanya guka guthoma hamwe nawe. No toguo twirire kana uguo kugite. Apart from gukorwo turi acagure, we are also human beings na nitumathaga Ngai ta andu aria angi. Na nitwakena muno ni tondu you made us feel at home
ati tuigue at peace turugaruge ni wa kanitha wa Full Gospel watu maturugaruge tukene na tuigue twi mucii tutikuikaraga tando matarendeka guku kana andu matarendeka haria turi. So we are so happy ni tondu wa gutukaribisha. I know you have been supporting us na ni wega kumenya otoguo ugire andu ni mari opinions ciao. Ni ndina yakwa wewe na yaku uri ungi na yake noguo niguo muturire ukoragwo hana na tutigukite siasa tukite gucera kanitha-ini uyu ni wa gwitu guku Kiambu na gukunyitirira again ni tondu wa wira ucio ukoretwo ukiruta na ni tuonete nja tukona ugiteithia ciana tukona ugiteithia muthuri tucio wateithia toiga ona ithuĩ na kagina gaitu karia kanini Ngai atuhete. We will come here today to support your work na nĩ njũĩ ihinda rĩu rĩakinya mheshimiwa nĩ egũtwĩra hamwe na aheshimiwa arĩa angĩ nigetha tũke tũnyitirĩre ciana icio ũrathomithia as part of arata a kanitha wa JCM. Na oho na nĩ njũĩ nĩ tũkuga tondũ nĩ ugire na tũugire kanitha nĩ andũ othe na nĩ tũrĩcera rĩngĩ ona kwahoteka no tũrĩetha president yoke athome hamwe nawe mũthenya ũmwe kanitha-inĩ waku, because he has been supporting churches, he has been a friend of many churches na gukorwo e murata waku na murata wa kanitha uyu hatire na mahitia. Hindi yo yakinya ya 2027 otoguo twire andu niyo magatua matua maria makenda maguthie na mbere. Ngai amurathime na mwike wega na nitumwendete kanitha wa JCM. Tuore mheshimiwa Kawaji kuruhirwe ega twina mheshimiwa wa kuria Gatundu South etagwo mheshimiwa Gigi Kagombe tumuhure ruhirwe ega agiuka. Wanwe mbunge wa the fourth president etagwo Gigi wa Kagombe. Karibu mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Thank you Bishop. Ndimukenu muno gukodi ha muthenya wa umuthi na ona gukaga kora nene guku no wega kumbura atiriria wangorete ndi mbunge na kiremba niwe wanjohete nje ndaugaga wa mbere Bishop ni murata wakwa wa kahinda kanene na ni atugatite kuria gwitu cathedral ya Gatundu kahinda karaihu na ni muthuri mwega na muthuri tutirithanĩtie nake mahinda maraihu. Koguo ndi mukenu muno guka guku na ukorwo tugithoma nake muthenya wa umuthi. Ukihuji haha guhehagirira Reverend Joy Gamwira ndiraigua ndi muhinyĩrĩrĩku muno ngoro ni gukorwo nyonaga kanitha uyu mitambo-inĩ na ndakorwo ngiuka guku gucirikiana na inyuĩ na ndaigua ndi na loss. I feel that I have lost a lot that I had not come here earlier. Todo nigura gukwira horo ria wa mandu na ku rimwe mitambo ithie ekaheana ndeto uguo no riria tuoka guku maundu maria ndona ndaigua ndahehenjeka muno ngoro na ndakena muno na nigura kuruta wira ati nie mwene na nyumba yakwa ni turiuka guku kaingi o turia kungihoteka guthoma ku tondu ndaigua ndahutio muno ngoro. Njuge wega wa Pastor Ben wa Bishop Ben uguo mwawona guku ti hindi ambiriria nie mwene twanakorwo tukinyitanira nake maundu-ini mangi maiganona ria mwico riria twiriga gukorwo tukinyitanira ni kurikia nyumba ya mundu gwitwo muthungu ni uyu uguo na yes exactly nyumba yake ni twateithanirie uguo hindi ona ndokite guku kanitha undu ambiriirie but I know ndureko tondu we nyorokire JCM it is what is in your heart na watu hujiria wega muno na tondu no watu rohoro wa miigwa ona kanitha we wothe as a unit ni ukoragwo na miigwa no twauga auga ati wega wa Ngai ni muiganu na ni muingi koguo mwe kanitha ona inyu muikarage mwiyumiriirie tondu even as a unit you will be attacked na gutiri mundu tari muigwa wake na ona kanitha ni ri muigwa. Nie njugite uguo Bishop maundu mo twakirikanira
na muthuri ucio nwagenia muno tondu hwaite rirwo ni Madam Maria ni oranjirire tuke tuthome guku umuthi handu turari igongona rajira no ucio tugathome kwa JCM ndiramwira ngaroka tene na ndoka akigua as a coincidence wakoro kwina uhoro ukoni uhoro reka o uhoro koretwo githina guo na mbere ndaigua ndahutika tondu muthuri ucio no wa gwitu no wakagumo-ini hari ituro kiambata ni njui ni uhoe au rugongo na ndaigua ndahutio muno ikura kwaria maundu maingi tondu tugukita tu guthoma no ni no nyende kuga ati riria ndirathii uguo na njira riria ndirathii ngihoyaga he kindu kimwe hoyaga muno mwathani ehe na kiheo kiria ni hoya mwathani ni amongst the gifts of the Holy Spirit kuthoma Korinitho wa mbere haria kuma 12 uthii uguo uthome hau wone uhoro wa iheo cia Roho Mutheru na kiheo kia Roho Mutheru kiria ni kigua ki nyoteire muno ni kiheo kia uthuriri kana kiheo kia discernment kiheo ya kumenya hindi ya gwika o na hindi ya gwika ungi na koguo ni Pastor Ben tondu ni ukiwe ni dihunjagia no no ni ndenda gutuka muhunjia ndari kuria seminary ani ndathomete miaka na kanitha witu ni wagatwareki wa guikara thi ondaigua guku ni kwega muno mundu ni araigua ru roho waingira thiini biu ndecirite gutuka muhunjia ndecirite gutuka mufia no ni gwathirio uguo kuu tutitikiritio kuhikania riu ugethio uguo ukigio uguo na kiundu we kihuhukanio giokire kiundu uguo we gikora riu no tukire guku na wega wa mwathani koguo what I wanted to say ni ati wira uria turutaga kuria wa siasa twina kuunja ukamenyaga ni ubataraga ugi muingi muno na kuhoyaga mwathani koguo mugatuhoyagira tukagia na uthuriri ithui wa kumenya haria ha gutwara andu aitu na haria hatane ha kumatwara ihinda riria ria gutwara andu aitu na guku na ihinda riria ria gutwara andu aitu na guku kungi na ona inyue ene kanitha uyu mukahoyaga mukorwo na kiheo kiu nigetha tukahota guthurira maundu maria mega na maundu maria moru ndamuhoera irikia Ngai wa muoyo amurathima hingo ciothe ndamuhoera muumagara mugacoka mwikanya mumuhuko ndamuhoera wega wa Ngai muigane mwendwo ni andu na mwendwo ni bururi murogia kiara kia biacara wa hingura murango uguo ndukanatuike wa kuhingwo wahutia kindu gigatuika gia gutherema ndamuhoera aria mena mahiu na aria marimaga muretikirwo ni tiri na murendwo ni mahiu ndamuhoera ati mwathikagirwo ni ciana cianyu na ati marongoreria manyu ma ngoro cianyu hari ciana cianyu magatuika ma gukinyanira ndamuhoera wega wa Ngai umuigane mwendwo ni andu na mwendwo ni bururi Ngai wa muoya murathime na mwika wega hingo ciothe asante sana tuhorere mutungatiri Kagombe ruhiru wega ndi ndaturathira wega na twaithia kirathimo yes thank you so much mweshimwa Kagombe twina murata witu